Good morning, my lord. Mũcirithania William Ouko etambũrũkĩtie mbere ya komiconi ya motungata ma igoti ta mũndũ ũithiranĩtie rũhonge rũrũ na kinyi kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ma 30 ĩrĩa arutĩte wĩra kuo, na nĩkĩo akinyanĩirie itua rĩa kwenda kũrũrũgamĩrĩra arĩ ta mũcirithania mũnene. Ouko augĩte akĩambatĩra ngathĩ arĩ ta mũcirithania nĩ atigĩte ũira mũiganu kũrĩa anaruta wĩra ũrĩa angĩrehe mogarũrũku ma kwagĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũmwe na kũrĩ aruti a wĩra a rũhonge rũrũ. When I took over, there were 7,000 or so appeals pending. 2 years later, they were down to 4,000. We had had and finalized 3,000 through active case management. Unfortunately, the numbers kept dwindling. Unfortunately, COVID-19 came, and these numbers have started rising, heading back to 7,000, 8,000. Komiconi ĩno nĩ ũrĩtie Ouko atarĩrie ũrĩa angĩkinyanĩria mendekithia marĩa manaheanwo nĩ kamĩtĩ itiganĩte ma kũrũnga rũhonge rũrũ, marĩa kũringana na komiconi ĩno matũire maiganĩrĩirwo wabici matekũrutithio wĩra. What is that inherent problem that prevents the judiciary from seeing the light of day, from implementing those recommendations to their logical conclusion? The problem we have in this country, in the judiciary, is simple. Backlog, delays. Backlog, delays. Issues of corruption. And all those solutions to all those problems are in those reports. Those reports have been collapsed into SJT. Those problems are in our strategic plan. It has been that we have not paid attention to the implementation. Mũcirithania Ouko augĩte kũhũthĩra ũũgĩ wake wa ũtongoria gũtigĩrĩra wona aheo wĩra ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩrĩa mũcirithania mũnene atungataga nĩ akaingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ta ũmwe wa arĩa matũmire a Kenya metere rũhonge rwa igoti. My legacy is that of a satisfied litigant who comes to court and gets justice expeditiously. Mũthenya wa Aramithi, Profesa Wekesa Moni niwe ũhetwo gĩathĩ na komiconi ya motungata ma igoti rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩrorete gũtirihwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.